Liza Chelule ekinyirie mbere ya IEBC mwena wa Naikuru aumagarĩtio nĩ arũmĩrĩri ake na thutha wake gũthũrimwo na kuonekana arĩ rejista-inĩ ya aikia a kura aneana maratathi make na mathũrimwo na matuĩka ma kũhĩtũkio. Ihinda rĩrĩ rĩothe arũmĩrĩri ake makũmwetereire nja ya kĩhingo na rĩrĩa aumire na certificate yake marika kũina nyĩmbo cia gũkũngũĩra. Chelule ũrĩa nĩ seneta wa Kwamũrwo ahotire Mary Mbugua ũrĩa ũikarĩire gĩturwa gĩkĩ ithurano-inĩ cia Wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ili uongozi iwe ya bora kwa mwananchi ni wakati kuna amani. Kwa hivyo ninaomba wale wote tunaomba pamoja kazi ya siasa, ningependa sana watumie lugha mzuri, tufanye kwa njia ya amani. Wananchi wote wa Nakuru, vijana na kina mama, ninaomba sana mimi kama mama county. Kaunti-inĩ ya Kiambu, Gathoni wa Muchomba ũrĩa ũrĩ na tigiti wa Jubilee wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa mũmbunge wa kaunti nĩ akinyirie mbere ya IEBC na atuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Akĩaria thutha ũcio nĩ oririe ateti aruna ake arĩa maretha iturwa itiganĩte matwarithie ũteti wao na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Kiambu tũkoragwo twĩ the dormitory of Nairobi na no nginyanagia tũtigĩrĩre biacara citũ itinahagũka nĩ ũndũ wa ithurano. No nginyanagia tũtigĩrĩre twĩ dormitory ya Nairobi tondũ nĩ ithuĩ tũmaheaga gĩa kũrĩa, no mũhaka tũtigĩrĩre biacara citũ nĩ cieka atĩa. Koguo mũndũ wothe ũroka na siasa cia kũgayania andũ tũkũmwĩra home nĩ mũciĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mũthia wa arĩa marenda itĩ ici cia ambunge atumia gũcokia maratathi mao kũrĩ IEBC, gũkũ arĩa marenda itĩ cia ambunge na magavana makĩroka kwambĩrĩria gũcokia maratathi mao mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.